Good. Thengio mwiroreri ugithi na mbere na kwirorera Inoro TV ithaa ria keri ria tabarire no ya Inoro rucine ni tugukwirite ati ithaa riri tukorwo na muthuri ugwitwo John Bogwa Honest kana Honest niguo andu mamwe muno na ni wakuma kuri itura ria Bahati riria riri thiini wa county ya Naikuru kuria tene togaga province ya Rift Valley nitogeragia muno rucine kurora tukarehe andu matiganite na andu akuma matura matiganite magoka nigetha tukaria maundu matiganite turari uhoro wa uigerereki utongoria-ini rucine rwa muthe o ndu mwe na guthaitira andu aria mari na mawathe muthiro ti mugeni muno goko studio anoka na tugashira na niju andu a Bahati na andu a Naikuru mutingiaga undu mugenda kugweta ukonie matura manyu ukonie utongoria kwetukira SMS namba itu ni 22488 na korodira hitia he kanyoni karajerire ati Honest 2022 arenda gwakorwo ari honest makiria kuria mwena wa Bahati ningo muria kioneki kiria akiri nakio ya kurugama itura riu ria bunge ritagwo Bahati muthuri ogwetwo Honest geitheka na karibu sana Inoro TV. Thank you muno bwana Kamau. Ndaigwa ndake na muno no gukorwo ndi haha. Niguo. Ndageitheka muno makiria. Karibu sana. Asante na shukuru. Bahati na Nakuru kukwaje watiga kuhana. Kundu kuu ni guthaka. Ithuĩ tukoretwo twina mbura. Koguo tugagikorwo twina irio nyingi biũ. Kundu kuu ni kwega muno. Kwina irio nyingi mboga, bebe, waru indo ciothe. Kwina irio na thayu. Na thayu thengio kwaja thayu ni wa bata muno na andu mahuna. No ta imagine atiriri Bahati mwena irio nyingi cio ire makombe hiyo na nikubutha irabutha no turukana kwe ngaragu undu ucio ni ukoragwo undu wa magegania ni njikarete turukana by the way ndaiku ni kuda postirwo guthii guthomithia the first time kweli wale nene muno muno tireyo ni kwaraga muno koroni we uri utongoria ni ungika atia mwana mwa bururi we na irio mwana uri ungi na ngaragu ni ngwenda gukwira atiriri bwana Kamau ona kwa tukire na thirikari cia county ni ngwenda gukwira atiriri kundu kuu kungikorwo andu menjerwo mai ma kurima bebe iria cingiuma kuu na mboga ni nyingi muno ndu warugari ucio ndaikaraga kuo ri ndathondekaga gacamba kanini tu hakuhi na nyumba ukahanda kunde we kumira ikindu kinene muno riu utongoria ungigia utongoria mwega andu acio magie mai irio cio ikora na mieri ino aya nurite bebe na watermelon nyingi muno no kwaga wa uigerereku thiini wa utongoria igo ndera twariririe muthenya wa umuthi nituguka hau hari uigerereku niki wekaga turukana tugithomithia ni ndauma university ndatumirwo turukana guthomithia. That was my first posting. Kuru kwari kurito muno muroima mwakinya road wa town ugathi ta kilomita ta 70 na ku thiini riu no thire na irio ciari na marori mari lift makuhe lift ningi ugacoka mwisho wa mweri kugira mucara road wa town kabangara ni bururi munene ni kundu kunene ni muno tari bururi munene muno no uri andu anini bururi munene uri andu anini Njoroga wagithejia kiuma ri he kiuria njira nguria ndikana no wakorwo waigua kiuria kiu ona ko ndinaigua ni ngucokia uhoro wa andu mari mawathe na mieke iria ikuo yao no uria ungimatara uria ungimateithia undu wa mbere njugaga atiriri bwana Kamau thino tuturaga ri mundu amenyaga umuthi ndungimenya rucio no ukira we mugima ugikinya hwaini ri maundu mathuke no wiyone riu ona nduri naguo kana kuguru kana rathi na miti riu undu wa mbere ni gwitikira warikia kwitikira umenye ati undu uyu no wikikaga kuri andu othe witikire uguo gwathie riu wambiririe mutururo ungi mweru ingikiuga atiri andu aria mangikorwo mena mawathe either mental either physical kana maundu maria mangi mahana ta macio no kwitikia metikia ati ni andu tari angi na no mature muturire ta wandu aria angi ukuragia kana kwina mweke ikuo ni ne njuge atiriri kahinda bururi witu ithu andu aria twina mawathe tutire twarorwo na njira njega taru last week but one ri ndira organize andu aria mena mawathe mathecwo njanjo ino ya covid na matuiri ugu mariganeire ni andu completely ti mundu ra meciria na ni andu ta andu aria angi na matihokihota guthie kubanga raini kana kung'ang'ana kumenya kuria meguthecirwo cindano riu ukona ati ni ndire muthure na kuri andu athure thirikari ikuo andu heo matiraririkaneka riu ukona ati matiroragwo no ninge gukire na kiregiriro
tondu ona kuhana oro guo ri kwina future ya kila mundu ndaririkana tabarira turehaga uko Inoro TV haragirio ni Simon Kibe etagwo wathe ti kwire mundu ukura na wathe ti kugani eremetu niguo meciria no marungereru na ni andu mari ona kionekio nao muno na ruto ndo kurigie na cietagwo cia andu areme na mawathe ri mbeca icio niwona ata ni taru hakwa ri tigane no korwo hi ndikire ndagihanyukia muno kumenya kura ikoragwo ri ni ndingi kura ikoragwo nako no ndana keigua andu aria mena mawathe ni metwo taru ta county ngona ni metwo ni marorwo ni njuge atiriri ni makiroragwo ni thirikari tondu kwina mbeca icio no riu aria makoragwo makiheo mawira macio kana kurugamirira hongeta icio ri ukona matirakinyia tondu nironi andu marohirwo ni undu wa mbeca cia youth riu ungirora riu no kona mbeca ta icio ri citihota gukinyira andu acio tondu ine yago andu aria matari na mawathe matari na ruo no korwo no kugie nio maraneo mbeca icio okorwo ni minister tukorwo na mundu wina mawathe department yo yothe korwo thiriku ate andu aria marautongoria na andu mena mawathe matingira indo cia andu na ni megokorwo mena tha na ni megokorwo mena umundu no ni tondu wa kunengerwo andu mataramakari na andu matari na mawathe matingigua ruo ru ni recommend atiriri department yo kone ya youth ni tongorio ni youth department yo kone andu mena mawathe ni tongorio ni mundu ena wathe ito ni mekuhota kuimena ruo ru ninge njuga gukiro mwekiri kiratu ri no amenyaga haria haratu wathuranire ria mbere ri bona honest guthurano Kenya rita ria kuria mbere guthurana ni mwene ni ndagithuranire ni njuge 1991 kwani githurano 91 Multiparty 92 githurano kia hedio kwa no ndakifwa no ndagithuranite ona 87 walikuwa hedi ya murorongo ni kubanga laini bageta laini muno ni ria kuria mbere angiko ikia kura njega ya Multiparty 92 tocoka twathurana 97 twathurana 202 toka tokete no naga mwana inchi waji gutathura gando ria magirire hakinya ni mundu uri na wigiririki kumutetera kuria bunge na gutwara mathina make togura atariria akorwo ni youth ikorwo na mo youth ukumitongoria akorwo ni mundu na mawathe akorwo na kiria we mwana inchi nona atekaga justice ari guthura ndo ni ngwenda kuga atiri mwana Kamau mwana inchi wa kawaida especially bururi uyu witu ri matire mamenya guthurana niki na mundu akoragwo na qualification iri ko nigetha athurwo ituge riu kwa muhano andu maenda guthura mbunge wao okuria guothe constituency yote andu aingi matikeyumiragia riu ukorora kona atiriri andu marora no uranegena muno no uraria muno no urarumana muno mageciria yo ni quality uria magakorwo makiariririo ni andu acio ni njugaga atiriri mundu ungiona mundu uranegena muno no uraria muno he kindu arahitha kugo no ni ngenda kuga ati andu matithuraga mundu uria wagirire tondu ona ungikirora ri kuria guothe thutha wa guthura no ri andu makenina miaka iri makao makirira makauga ni twahitirie tulidanganywa tulikosea ni ingiuga atiriri mundu andu ni una kona no gwitikirike mugatwitaga ta guku na aria turashindana nao tugashira kana ko ti guku andu aitura riu ritu ni matwite tuikare handu mundu ni aheo ndagika 10 cigana 5 ero kionekiria akiuga na ndagika 15 na andu mathikiririe na andu no mahote guthikiriria na mone uyu ena kioneki ne nio itura ritu ritu nio mathina maria turagerera uyu niwe mundu uria twagirwo ni guthura riu thina ni ariri thina no gubanga gikaro kia muthemba ucio kuria matura-ini ona raia ngikibanga atongoria na mari kuori ndu raia nao no etongoririe ni uria akiuga atiriri okay ni kuri leaders even in the community to ni kuri na andu no kire youth leaders in the society matura-ini macio ni kuri andu mataracindanira giti mena bata na bururi na tondu matire mbeca maretio ri ithu na ona marakirũga matio makagirwo no mafandi kiria kiu riu aria makorwo wira wao ni ku gukona debate matura-ini ni matura-ini kwaja acio magikuveti ni wega biu tondu ni maigwa kuri uragweta na maundu maria urauga makona kana ni relevant kana ti relevant riu acio no mahote kono kugie andu matathuritwo na andu makaheo max maka ucio makauga mundu uri uronekana ta hali undu arauga ri akamba gikionja bona honest tuthuraga andu atandatu kuma MCA nginya president mwagiriru wa ogiti angimenyeka ati mwagiriru o agiti angimenyeka na njira imwe tari ujugaga atiriri hindi kaingi muno siasa no cio itakoragwo itaroragwo qualification
cia to tari wona guka guku ri no nginya ukorwo wina cause related no tangathi ni na interview dekithirio ni kari muno ni gatho tonye guku riu nakuo kuria ri thina ukoragwo atiriri andu matimenyaga wira wa mubunge niki wira wa MCA niki president wira wake niki uguo riu matongoragio ni atongoria aria marahurira ndebe mundu fulani ri magoka guko macinani no we mundu ri hari kiria ena interest ciake hari mundu uriku riu interest ciake ri agaikiria andu magicoka kurora interest ciona mathuranire itikita ndifo na interest ya mundu uriku riu andu magiriire ni gwitwira itumamenye atiri for example ni matuya kwaririria kiria njui kia mubunge mugithura mubunge mumenye magana makene maigana matatu wa kumurugamirira wa guthondeka mawatho na wa oversight ba thirikari-ini riu mungimenya mwira macio ri mundu ucio nikio ndirauga mundu ucio agekwa interview ni inywe murorete atiriri mundu uyu ri no hote guturugamirira aiko nginya mucie wake ndahotete kurugamirira ini aguturugamirira turi andu 100,000 mukarora mugekira max hau mukarora mundu uyu ratunga mawatho tau tigua ndiraigua makiaria muno makiuga yo na githomo tigitire na batanga ciathire cia ikurukire mundu wothe no athurwo no ni hau ndiendetikania nao urathi guthondeka mawatho na nduri kindu na kimwe uwi ungigita mubunge umuthi gutariwo no mwira ine national anthem ona doi national anthem takimirikia umwite haho murie mawa ungienda twakirwo farari kana twikirerwo mairi wagirwo ni gwika atia doi na guti ati kwe biro mundu andikaga agasponsor biro akametwara parliament doi riu nikio kuona mundu no waikare the whole time miaka 5 wandari aria kana ono kone ni aria aragia maundu irrelevant kana ndari kindu ndari biro ari athondeka ikonie itura riake riu ri nigetha umenye kana mundu ni agiriire ri umenye wira uria muramutuma gwika atia kuruta otoria riu mundu athia ko ne dagitari ake interview ni andu hau akonania ati ndarenda wira wa clinical officer ni aui riu hau niho mungiuga atiri ni mwagire okone gwakinya president ri wira wa president ni ki no nginya mukorwo ni murahota ku understand wira wa president ni uriku nigetha mukima interview ona no metugithona matietagwo magekate riu kuringana na uria acokia ciuria cianyu no uria murona ni focused undu-ini ucio ri mwakimenya uyu ni agiriire niguo no gwaga uguo ati ni inegene ni ki kwanira bia nyingi kwe handu kuheoka 50 kagana riu ucio akinya uguo akiamba gugicokia ndeuria atiriri bwana honest githomo kirokira hana utongoria mundu muthomu ni mutongoria mwega mundu utari muthomu ni mutongoria muru asha not necessarily that kuga ndauga atiriri kuri maundu naturally Ngai akoragwo mbite mundu namo na ndigirega uguo ni gukoragwo kana ni muthomu kana ti muthomu no riu athoma ri maundu macio hetwo naturally ri ni Ngai ri akahota kumarutithia wira uria kwagiriire na njugaga atiriri ungioya andu eri mundu muthomu no tari muthomu no matware wira wa mugunda ona gutirabatara githomo wa matwara makarimire mbembe na mboco na waru mundu uyu muthomu ona okorwo na icembe eri maratumira mundu uyu muthomu akinya he mboco ri karikana na mboco ni tweritwo uria kuraga na uria yagirirwo ni kurimirwo wanyita na gacoka kapresi atiriri mundu uyu ndirarimira ri nigetha mboco no yake na mbembe no yake kinya hakinyite ri ni ahuthirite mbeca kujagiro ni kumirimira wega no ayage maroga atiriri ni gitonga giki ithu turi athini riu ona kali magithikana appreciate environment kuguo na mundu guthii githomo no konda kahituka wega riko gikiega muno aikarania na andu kirathi ukono we hano kamu appreciate environment uka appreciate maundu riu ni uri hota guti andu ari angi good ogero gatiba ya Kenya ri niri gicunje kere gihoro wa integrity uigirereki chapter 6 ni chapter 6 yes yara gihoro wa uigirereki nonaga chapter oteru reirwo ria kwagirire ni ngwenda gukwira atiriri ndirumagiriro tari ure ni ukuona yugete mundu onekana na mahitia mahitia ringita ma wici wa mbeca cia muingi na maundu macio abe a step down aside yes ni ugukora mundu urahathurwo no harora background yake na kuri oguo ni ohetwo ni tondu wa maundu kadha wa kadha tari ugerora mangithurana ta mabururi mara mathiete na mbere ri
wata kuona nginya mundu urerwo we class 4 kana grade 4 waguthire mundu no kiruta igego tondu record yaku eho no guku gwitu no ukore mundu atwirio na kuthutha maundu make kana ona hindi yo ena mahitia thitangeirwo ona kwi macira igoti-ini no ni urona ndara step down nginya wiguage mundu akiuga atiri akavangue na ndiga step down ona igwa no makiuga on my dead body would rather die than step down ndugo kona atiri chapter yo ndirarumirirwo koni irumagirirwo ni tungihotaga actually gukorwo na andu atongorie mena wigiririku nigetha tondu rathie gutongoria muingi na kurugamira indo cia muingi ri angikorwo we nduri mundu wina wigiririku ri then ndukibati ukona anatongoria kambuni fulani ikigwa na agwira ni tondu wa kuiya mbeca kana kwandika andu othe makiharia no riu ri acoke riu ni aheo utongoria wa gutongoria maundu mandu niwo mbeca cia CDF iragerera kuri we ni waka wega tondu ni wagweta muingi muingi uyu ri wina itemi ria kweheria muru gwikira mwega yeni na maga gwika uguo niki riu ni ngirora ri muno ri itondu twina rutha you can recall no muge mundu ni ambia coke no karora atiriri andu na matimaithaga ona andu ona no makona mahitie tondu riri ukona maundu macio mareko that's none of my business na ithuĩ andu aria twi informed ri tukaga kuoya position citu tugatigira andu aria mangithie maheo ciringi 50 nigetha matigane na mundu ucio kana mamuthure ungirora kaingi ithurano icindanagirwo iri nomination hau ni hohorori mundu uria watuika nominated no othuragwo tondu okorwo ni kiama fulani kiria popular kuuri uguo magathura athuti riu ukakora atiriri Kamauri na honestly matithia nomination maguaga me very busy na miaka ano bwana Kamau mundu muru ndironire slogan ya ABC your vote your life kugu o haria kiambiriria haria kura yaku maisha mako yes no imagine na nimo naguo minite tondu wana wathura mundu muru kana mundu utagiriire miaka we 5 uguciara mwana nathie nathari asavite muonete ru wambiriria na mutino kugu ikiuga ati twina itemi rinene muno na twagiriire andu aria well informed tugakoragwo tugitiki mundu uria gutuika responsible neguo nigetha riu tugatongorera andu aria na tukamonia no tu recall mundu ucio tungirikone urumagiro tungirikorete andu aingi muno thaici haya andu aria mangihereti na aingi muno aria matangiri bunge eno na aingi good he mundu uraregana nawe hanini arauga honest ati tuthuragano makers I disagree with you ni opinion yake na ni entitled na opinion yake tamuria atiriri tarorona riri aguthiagwo mucemania wa cukuru aciari metetwo marenda macagure ciamani kana committee wone andu aria maragia muno nio mathuragwo tondu ndo makorwo makiuga ati ungiona ucio arauria ciuria nyingi ugu na ringi mena grudge na head teacher kana principal by the way andu mageciria atiriri na haro ciake andu mageciria uranegena muno ri no kurangira indo citu aya mundu etagwo Maina wa Jomaka Agencies kuria na ikurajira kama ugire Kairochi ni muna muthuri ucio mutongoria na ne arachira wega mugeithie muno Maina wa Jomaka ajira gugeithie hari mundu etagwo Ndegwa wa Dafaru na kiario na ikurajira kama ujuriria honest ekuruta ko kigena gya guteithia andu aria mari na mawathe tondu aroiga ni matiganeirio kigena gikuma ko becha cikuma ko at specifically cia andu mena mawathe kiuria kiu gaeta kiri kiuria kiga muno ndamucokeria ngatho neguo becha na ikoragwo citengetwo cia tau ni kuri youth fund ya andu aria nini tini guthie gucaria cikoragwo kuo uria gwika ari ni guthingata ndigirire ni cia katia ni cia heanwo ciekuo beca tini ngathi gucaria na ndiciakwo cikoragwo ciho ni arumiriri na andu a guthingata undu ucio na kihoto magaga ni kio riu ni tondu riu ni kio ndiretie gitingi ngahoya giti atiriri nigetha nie ngathie nga represent
interest cia andũ arĩa mena mawathe tondũ nĩ njũĩ ruo rwao na no ngatigĩra mbeca ciao nĩ cionekana cia makinye angĩkorwo ndĩra organize na magathecwo njanjo na ndirĩ mũthure rĩ ingĩkorwo ndĩkĩrĩ mũthure. Haya, Njogu wa Ngigĩ rĩ nĩkĩo kĩratũma uge kura yake nĩ yaku. Njogu wa Ngigĩ kuma Naikuru arauga ngũgeithie wĩ mũratawe na wĩ neighbor yake. No harĩ na mũndũ wetwo Jimmy Ndirango aranjĩra kamũgeithie honest mũno twathomithagia nake ta mũrĩa kweka karugano gake ga explain his journey from a teacher to a candidate wa gĩtĩ kĩa mbunge. Arendwo Jimmy Ndirango atĩ tweka karugano gaku ka yani ũrĩa ũkoretwo nginya ũkakũrũgama gĩtĩ kĩa mbunge hino ndagĩka ta igĩrĩ ũguo. No ndĩkagwete ũndũ wa mbere njugaga atĩrĩrĩ niĩ ndacũthĩrĩirie ngĩona ũndũ wa mbere niĩ ndathomithie ta mĩaka 10 ngĩcoka ngĩthiĩ kwa ministry ngĩcoka ngĩthiĩ KIC iretagwo KICD ndio primary secondary both. I have taught initially I taught primary school finally I went and taught secondary school no primary ndagĩthomithagia ithiĩte college koguo ngwenda kuga atĩrĩ niĩ nĩ gũcũthĩrĩria ndacũthĩrĩirie ngĩona atĩrĩrĩ angĩkorwo wathani ũyũ no kũnegena tũranegena twathurana tũkanegena tutirahingĩrio tutirekĩrwo wĩra ũrĩa expectaga twĩkĩrwo ngĩona atĩrĩ handũ ha gũtũra negenaga ndĩna kũu njarĩ rĩu ngwenda niĩ mwene nyingĩre hau nĩgetha niĩ nyone ũrĩa gũkoragwo kũu thĩinĩ ngĩhota kwaria rĩ njaragie from the point of information. Rĩu ngĩkiuga atĩrĩrĩ ona niĩ no hote tondũ ona andũ arĩa maciarĩtwo ũrĩa ndaciarĩtwo ningĩ matirahota gũkĩta interest cia either andũ arĩa mena disability na andũ aya angĩ na niĩ ndĩ na wĩtĩkio na nĩ njĩtĩkĩtie kabisa atĩ given an opportunity no hote gũkiriĩti kwanja mawĩra maingĩ mũno nĩ ũndũ wa youth mawĩra maingĩ mũno tondũ andũ nĩ kwaga magaga commitment. Ũguo wĩna kĩoneki kĩega mũno tatarĩria kĩoneki gĩaku kũrĩ andũ a Bahati. Reke ngwĩre niĩ mũthenya ũrĩa Ngai agateithia thurwo ndathurwo to mũthĩ ona itarĩ ndĩrapicwo niĩ ngakorwo assignment yakwa ya mbere gakorwo kũndũ gwĩtagwo GDC kĩrĩma-inĩ kĩa Mĩnĩngai kũrĩa kwenjagwo mwaki nĩkĩo gĩaka kũu tondũ kũndũ kũu rĩ gũtirĩ andũ mandĩkĩtwo a Bahati na kũringana na watho corporate social responsibility nĩguo ĩtagwo ũngĩkorwo he project irekwo gataga thĩinĩ wa itũra fulani nĩ kambuni fulani kana nĩ thirikari kana nĩ private employment 1/3 either permanent kana casual ĩkorwo ya andũ arĩa maumĩte handũ harĩkũ yagĩkorwo matithomeire matirĩ na ũgĩ wa wĩra ũcio gũkĩrĩ ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ tau nĩ tuge ona we wathomeire ũtangathi na ndũrĩ mwandĩke rĩngĩ nĩ wĩra ũracaria gũkĩrĩ ũndũ relevant ũgĩka kwa GDC tondũ nĩ ona ũgĩka kothi ya ũtangathi to hau ũroragĩra atĩ gũtangatha gũthoma mohoro nginya administration nĩ wĩkaga ona PR nĩ wĩkaga ĩthĩ tiguo maũndũ macio mothe nĩ combined koguo ona mũthĩ ũngiuma bwana Kamahurĩ gĩtuĩke nĩ kwĩranwo kwĩ wĩra ũkwandĩkanwo kũrĩa kwa GDC ona ũkoti wa gũtangatha rĩ na mauge nĩ marenda mũndũ wa PR rĩ kana mũndũ hihi wa gwĩka research rĩ kana communication rĩ no ũkorwo na ũraheo mũcara maita matano mole kũraheo no gũkũ rĩ ndũngĩthiĩ tita gũkũ kumagwo atĩ ũngĩingĩra GDC ingĩthiĩ ta GDC kũu nĩkuo gĩkoragwo kwa mbere andũ mandĩkwo arĩa permanent ona watchman gũkĩrĩ na ndarabata no mũtĩ arakĩbatara na thipo na gũkĩmenya ũrĩa gũkwarĩria andũ nĩgetha makĩenda kambuni yothe nĩ kũrugagwo nĩ kũbiĩkagwo nĩ kũrĩ mawĩra maingĩ ona engineer ona tũkĩrĩ na engineer maingĩ mũno Bahati 1/3 ngamba kũmera negera list ya andũ arĩa mwandĩkĩte gũkũ makorwo matikinyi 1/3 ũhoro ũcio nĩ makatũngana naguo tondũ nĩ watho mandĩk 1/3 ĩkorwo ya andũ akuma Bahati wa kerĩ gũkũ njũrĩtie kĩoneki kĩu kĩngĩ wa kerĩ niĩ nĩ njũĩ no tũhote within 2 years gũkorwo tũkiriĩtĩte mawĩra 3,000 andũ a Bahati ũndũ wa mbere nĩ gwĩkĩra maĩ na maĩ Bahati nĩ maingĩ mũno maboho matũrĩte kũrĩa kĩrĩma-inĩ gĩa Ndũndũri kĩu gĩothe kwĩna dams ciarĩ kũu ciarĩ cia thũngũ ciaumaga maĩ no kwea tu niĩ njĩkĩte research na ngona atĩ with only 450 million nĩ ciganĩire kweheria tĩri ũcio wothe damu 3 na supply andũ acio manjie kũrĩma mboga manjie kwendia mboga na matunda na indo iria ingĩ ũndũ ũngĩ
no tuhote njugaga hende ciothe ithuĩ niĩ ngacaria kũndũ tũgaka polytechnic ndĩmeta multipurpose polytechnic gũtagetia andũ arĩa matarĩ na gĩthomo kĩnene andũ arĩa wĩra wa moko na tũhote ndaheana example tuona kaũndũ kamwe tu ka mechanic mũndũ arutwo mechanic rĩ kĩrathi okorwo nĩ gĩkĩrĩ the next nĩ garage haha warutwo he haha ngene ngari ũrathondeka under the supervision ya arĩa makĩũĩ gũthondeka ngari koguo ti gũtwara mũndũ training ugacoka mwera inuke ni kumutwara training ugacoka gathondeka ngari Kamau na Njũgũna na maikaraga bahati makarega ngari ciao kuu tekidibure tailoring hair dressing andu aria mainaga andu aria mathaka mibira aciothe tukorwo twandikite andu aingi muno maundu mau maga kuhinganike gwiririo haria kiambiriria kwaga uigiririku mundu ageciria athuragwo agatoke na nda yake andu makamenya ati ni atongoria nio ndungata cia muingi not the other way round they are the bosses no ri ugacothirio kona ati ithuĩ tuthuraga andu na ithuĩ tumandikite magacoka magatuika boss itu tumetaga muheshimiwa kwanja ritwa muheshimiwa ndigagwa atiri ndũĩ ona muheshimiwa ritwa riu ni nene muno mundu akatagwo muheshimiwa tondu ni eheshimite riu angikorwo maundu mamwe tuiguaga na andu mwite kwenda kumagweta mareka mamagigi na kũu coke mwite muheshimiwa ndingĩmwĩta muheshimiwa ni weheshimu witwo ni andu muheshimiwa niguo riu tungikorwo kungigia uigiririku gwenda gukwira Bwana Kamau thirikari ino nĩ mbeca nyingĩ muno thirikari ino magoti marĩa andu marutaga ni magoti mengerehe mbeca nyingĩ muno mangĩhota gu create mawĩra maingĩ muno ta gwitũ nyonaga kuma haha hau mukugeragia kugwethana Kamau hetagwo kuniste wathi hau mbere hanini na kuru hayo wakira niho bahati yambĩrĩirie ugukora anake maikarĩte mabarabara-inĩ nginya Bahati Center ni tondu wa kwaga mawĩra ni andu acio ndakwĩra ũhoro wa ma Ngai atukinyanirie within 2 years nuthu ya makorwo me mawĩra na ndakuonia niguo ndĩrayũria atĩrĩrĩ twĩna andũ aigĩrĩrĩku anini Kenya nĩ kũrĩ andũ acio ni anini mekuonwo ni anini kwanja atongoria asiasa ni anini muno sectors ingita guku kwanyire no mukorwo mwena andu mena waigiririku no siasa ini ni andu anini muno mari waigiririku wewe ha ni ndi hau handu aria mena waigiririku na ingenda gutongoria ni tondu undu wa mbere kiria kigiragia andu magena na waigiririku undu wa mbere andu matitigagira Ngai mundu eciragia riu ni aingira riu ni hindi yake ya kuweka ati ni ona njugaga atiriri andu aingiri na ndingikwira ni ari makoragwo mari aici ni kwaga magaga kuiya uno anyita most of the people the potential tondu riri ni kwaga magaga kuiya gwenda ku justify undu ucio na riri tagu anarora kwa NYS andu aria manandikwo wewe wa bururi uyu atongoria ma directors maraigu makaiya mbeca cia National Youth Service makaiya ciothe uria wandikwo ri ate oke replace uyu ri akaiya ukira uria uraiite mbere githĩ tiguo guthiite 2 times hindu ukiona ati ni uria ri oka aiya gukira urari ho tondu potential ari o muici ni kwagaragaga ki gia kuiya chairman wa bodaboda cia Nyosh ni chairman wa Nyosh bodaboda wa Nyororobi Bahati arori atiriri hari kioneki gia kure yuthi ha ni kono atago ithikiririe hi ni ngugete uhoro wa multipurpose polytechnic ira target youth tuguthondeka marutwo wira wa moko mechanic marutwo wira wa moko wa masonary marutwo wira wa thitima marutwo wira wa welding iyo ni imwe na wandu wa boda ithuĩ tubangĩte niĩ ngĩgathurwo tondu ni kuri youth fund tuthondeke sako itu ya andu a boda ionwo ni andu a boda tucoke ithuĩ tukorwo na nduka citu tura import motorbike citu na kuu thĩinĩ tukorwo twina driving school kuu na microfinance tukorwo tuyona kuu koguo ri mundu oka arutwo driving agakahorerwo muhuri wa gutwara ngari na motorbike CDF ni iratikira wira ucio no we mubugana hudhuria CDF yes gukira youth fund
Neyo niyo mawira ukiri youth fund niki apart from that ona iko ikigana ri uguthurwo ni mutongoria ni shafi wa neyo ona ungigia ciarĩria andu dona sengi muno thengio ni kurikia turarikia mathama tutwarite muno ni ndero ngugithie ni mundu gwitwo Njuguna ari githunguri Kiambu aruga yes ni turabatara githomo hari utongoria yes tukarora kinya uhoro wa mundu guthoma Mere Duati ari itura ria Ndimũ Ndege arajira geithia honest reke agerie muno gucerera group ginya cia wazee group cia rume na wazee umacerere muno mari undu mangikwira honest wa kiama kiriko tukirikia ndaka igire tuturikie kiama wa kiama kiriko tondu ni rucia manenyi ikicingehire riu ni ndaro cothuriria kuria gwitu Bahati ri andu aitwa Bahati kuria mari ri ndikwenda gukiaria muno no ku ni kuondi kuria mari ni kuo ku mari na ni moe ni kuria mari ni moe na ndukwenda gutwira kuria mari nigetha tuone kana no tugithie kuo andu agwitu ngimarora muno andu acio marenda UDA riu ona we kou na ndingigithie kundu kungi riu kundu ngigithie kundu kungi guthii gwithurwo nu riu kundu gwikora ene UDA ni aria mebangire nduwe ni kwanirira tutanagirira na magikara sitting room na ni ndiwe kwira kaundu kamau twile nduwe kuri mundu ungikorwo haria ni aranirira no akoragwo akianirira andu maingire matatu roigwe nawe ndarathie nayo ndarathie nayo ikanga igira no igireyo ona ti wakuo ona kono mabuate muno ri ni ukuona aingiona matikoragwo me mweno kana mweno uyu no kuri ene makoragwo me nyumba thiinie na matiaragia na nio makoragwo mena iteiria no manigo kwanira matanagirira na haria ruwi rukireire ri niho harikite muno kana haria harikite muno niho ruwi na kwa nyine tukwa tukigwa gucanio utongoria wa kiama kia UDA ikoretwo iko ngoda gugihoro bona honest and I wish you well ugicoka na ikuru riu ni ngwenda ukena muno na gucokeria andu a Bahati ngatho muno makiria ni undu wa support ira makoretwo magi support nayo ona uria makoretwo mari andu steady fast maundu-ini mao na itanathie ujitikirie tu mundu umwe ni aguthi kuhura witagwo Gikonyo wa kundu gwitagwo Heshima anjiririe atire ku uthiaga bypass atu handu ha guthie ri uke Bahati nimeguthi njira kaburi kena cama gukira bypass na muthuri ungwetagwo Kirathi wi kuria wa Nyororo anjirire ndimwira mwena Njoroge mucere muge muthenya muguka tondu mamwendete muno tuke Bahati mokore tunyama tuhutiro twina cama gukira igo icio ingiauma goko itaugite ngiathi kuhuru thengi muno ihinda ritira tutikiria guthi na mbere muno na no tugugwetha ringi uketwarangie maundu maingi ni ndona ukiaria ri wena uigireriki ukiaria ndecokia ngatho na ndacokia ngatho thengi muno murathu muno ino rirotura amen ukinyere njira gatagati ugicoka na ikuru ucio ni John Mbugua honest wa kuma Bahati Nakuru County akendeto tushikinye hau nono wakeigua kura ndumetaga ria ange maingire ngari no matirengira ngari ni njitagwo Kamau Akang'ethe Njoroge ni aroka mekwaje na ngarana yakwa Kamau wa thahabu matwenderie migunda matwenderie ng'undu ithaka na ndimurateri ndo tayaga teri windo thutha ucio ni tukungwira akuru aitu ni tugukorwo na Wanjiko wa andu akuru akoragwo kuria Nyeri andu ngema mutaga Kahoi no ahoyagira aciari aitu na thutha ucio ni tugutatia Ngogoyo tuna muini wa Ngogoyo legend etagwo CDM Kiratu enete nyimbo njega muno ni ari rwimbo rwitagwo Love is Unfair na enete rwimbo rwitagwo ino ni thi na rwimbo nyona mukijitia muno Ngogoyo-ini rwa ngoro yakwa iri muru na no enete rwimbo rungi rwitagwo Riganirwo ni Mbeca kindu thuire no meme